sana mwiroreri witu wa Muthingi TV ithaa riri nirio tugukona rio na niriri ngukwiraga tugukona njamba imwe igitufundithia maundu maingi megie the World Suicide Prevention Day iria rambirie muthenya wa muthenya ndirero ni kiumia kigima na koguo tugufundithia maundu maingi tukimenye niki muthenya toyo kana kiumia giki giathondekirwo kumanite na uthuthuria wekirwo na ndakorwo ndakwira kuronania ati mbeu njithi nio meheririe muno na andu aria mareruta mioyo iyo ni riboti irakorirwo kirekererio muthenya wa ira na ningi gukonania oro muthenya gutiagaga andu makoragwo makigeria kwiruta muoyo no amwe magateithiririo na angi maita maria maingi matigiteithagiririo unfortunately ni magikoragwo makiyuraga koguo muthenya wa muthenya tukumurika dereti iyo na tukumimurika na kinyina ni ngukorwo nginyitane ikereka o ringi na tutanakirikia dereti ino no umwe waria manageria kwiruta muoyo anigetha tukorwo tugigitindika tuteithie na guthaitira ruriri rwitu tugaithu twikihumo gia gutherema na tutingikienda ningi o guthukumaga kuruta mawira ningi tukuanitie ndugiga karibu sana mundu gwitwo Simon. Good to see you. Wega muno. Ndakena Muthoni. Nikuo. Nikunyita ugeni thiini wa Muthingi TV. Yes. Na ngeithie mwiroreri wa Muthingi TV. O haria hothe ari thiini wa bururi wa Kenya. Tukimurika uhoro wigie ugima mwega wa meciria. Yes. Na toguo agirikia kugweta kiumia giki in fact mweri wothe wa September ni mweri ukoragwo dedicated to mental health tondu ni undu mwe wa maria marathumbura andu muturire-ini muno na kiumia giki muno makiria turarongoreria uhoro wa kwiruta muoyo na it is a suicide prevention week. World Suicide Prevention Week. Yes. Kuma muthi nginya tariki 16 kinya date 16. Yes. Twina kiumia kigima ha. Kiumia kigima. Ndakena muno na ngaicokia ngatho nikinya kukinginyira kuria mitambo-ini. Na ngikiona ni wira mwega muno maruta twire ka brief history ya mwikaga atia na nyimete Mindful Kenya atongo uga jitagwo Simon wa Deritu. Yes. Na nyimete Mindful Kenya. Mindful Kenya ni platform eheaga andu kanya na kamweke ga gukorwo tukirobwania nao no horo mwega mwega wa meciria. Wira witu ni gutigirira o mundu wothe ni agia na kanya ga kurongoreria ugima wake wa meciria na gitumi gia tukorwo ho ni kuona undu uria andu ni marakorwo na maundu maingi muno na mathina maingi muno no tukaga kurora thina ucio urambiriria ha thina ucio wake umite ha ugakora ati umite o gukorwo na maundu maria mundu aragerera o muthenya na ni undu ungirigiririo ugo thiini wa Mindful Kenya ithio kiria twika ni kuhe andu o mundu wothe platform turamita friends and family. Friends and family mundu ungiona mundu wothe urahingicika ni maundu maria areka muturire-ini ndarakinyanira ikiro cihana ukamu recommend kana ukamunominate thiini wa platform iyo tukamuoya tugakorwo tukimuteithia na agakorwo agikinyukithania na experts a ugima mwega wa meciria nigetha tugerie kugirigiriria maundu maria ongererio ni kwaga ugima mwega wa meciria. Wow. Utiakiruta wira mwega muno. Thank you very much. Koguo wona kimundu ringi gitarathie wega ndio arata no kona ringi mundu cio thia withdraw ite ukona gacira kari we arathie. Yes. Angiakorwo ringi no akinye handu ta haturaririria riu ucio ngamurifa kuri inywe ukamurifa kuri ithui. Yes. Tu ithui tunyitanire na mathibitari maingi muno thiini wa bururi wa Kenya. Twina mathibitari 1900 aria tunyitanire nao o hamwe na rigitani thiini wa private hospitals o hamwe na government hospitals o hamwe na county governments nigetha tutigirire o mundu wothe haria ari ni ateithika na njira imwe kareria ingi na twambirire gucokia ni tuyurie hihi ugima mwega wa meciria uhana atia na kwa ugima wa mwega wa meciria ni gukorwo na njira iriku hindi iria mundu arahota gukinyaniria ikiro ciake gwika tu maundu uria abati gwika o muthenya ni kuona mundu guti mundu tarikira tutaga routine okiraga geka kaundu kana hindi iria abreak routine kau kwa ihinda rigana ona ri na atororokereria yathi mwena uria utagiriire ri ni ukuyuria mundu ucio ni kiuru nake angi ni kwaga appetite mundu ni ahinjire ni erekereirie giko ari muratagu kana mundu wa family yaku ni wega umenye hihi niki kirathi na mbere muturire-ini wake na dikio ugikorana na signs icio na symptoms icio uka twina namba tumita *702*30# *702*30#
na nĩ ya mũndũ wothe o harĩa arĩ uga choose option ya friends and family ni 0 akinya thĩinĩ wa platform ĩyo nĩ egũteithĩka. Okay. Yes. Wow. Nigetha tunyihanyihie namba ĩno na ndĩrona yongererekete county citiganĩte yenda twambe tumũrĩke report oro ĩmwe nĩ ũndũ wa ciĩko ici cia kwĩruta muoyo kuongerereka. Tũraria ũhoro wĩgiĩ the Mount Kenya region na ngona to Mount Kenya region nĩkinyagia county ingĩ ta Siaya rĩrĩa tuwe report ĩno na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njamba ĩmwe yanageria kwĩruta muoyo no ũndũ ũcio ndwagĩkinyanĩirie nĩgetha tũthikĩrĩrie karũgano gake nĩgetha tũcoke harĩ rĩu wĩ mũtarani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twakena mũno thutha kahinda gatarĩ kũraihu ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo tigũthiĩ twathiĩ twenda kũmũrĩka kaunti ya Siaya ĩrĩ kĩonereria kana a pointer ya ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri wa Kenya. The World Suicide Prevention Day, and as a county, that is Siaya County, we have some figures that we need to give to you in relation to the cases that we've had for the last 1 year. The statistics here show that we had 32 men who committed suicide. We had 3 women who committed suicide, and finally, and this is also very, very tragic, we had 4 children who committed suicide. From the figures that we have for the last 1 year, it's clear that the number of men are the majority when it comes to this incident of suicide, because our figures here indicate the percentage is 81%, and for women it is 8% of the total, and most tragically for children the figure is 10%. Obviously there are some certain causes that we may want to highlight in relation to this very tragic situation. One, mental health and related issues is some of the thing that is at the moment on the rise in this country, sorry. And mental health obviously could be generated by a number of factors. One, we look at drugs and substance abuse. A really urgent and a crisis that really needs emergency response, because the numbers keep going higher and higher and higher each and every time. And this therefore means that we really need to take action, despite the fact that we have had something that is being done. We have organizations that are currently looking at issues to do with mental health, issues to do with access to health services, especially on mental health situations. You've had the health facilities also trying to respond, but most of the times you find that Karibu sana nitwacokereria tugithii uguo niguo maundu makihana kaunti nyingi angi makoragwo makihitukira mathina maya micini ona kinya andu mahana wega uguo rona hana no karigwo mundu ucio niki eciragia na riu twakorwo tukinyitana na John Mwangi. He is anti-suicide ambassador. Ndauga uguo ni kuga mundu uria kumithagia na kinyi muno uhoro wigimainie na kwiruta muoyo na tuma na Simon Derito ari oho ndathiete onake ni barothi wa gutigirira andu ni mako magikara na njira yagiriire o hamwe na kuhurana mathina ma meciria. Ndaikia maithogo na njamba oro njega o njamba ndungaru na uyu ni umwe wanageria gukorwo akiruta muoyo na kiuria riu kire na ciuria iria ndireyuria hakiri-ini ciakwa ni kigiatumire ta imagine njamba teno njamba ndungaru na ni urakiona ona no kire horo cio mukonde karigwo nini ilikuwa mbaya ngeithia muroreri witu karibu sana. Okay, asante sana. Thank you. Mwiroreri witu wa Muthoni TV karibu na twi haha nigetha twaranirie amaritwa makwa njitagwo John Mwiroreri wa Mwangi kundu gwitwo Kinangofu gucia ni kundu kuria gukorwo na heho muno thiini wa bururi witu wa Kenya na ndi haha hamwe na muthuri uyu uria tugereire nake maundu-ini maingi and especially kuriga ni maundu megie mental health kana uhaguku wa hakiri kana gukorwo mundu hakiri ciake ni ciraga gutwarana na hihi uria we mwenyewe angikorwo agiciriria hakiri ciake ciagwo no gutwarana na uguo ni ndi mukenu muno makiria ni gukorwo ndi thiini wa platform ino. Asante. Yes, nigetha tuhote kwaraniria na andu na gwiciria opening remark yakwa ingikorwo ati
nä å horo nä tå kä rä ire må no nä tå kä rä ire må no tå tirenda kwaria nä gå korwo twaria nä tå rona ta society-inä nä tå kå ingatwo nä gå tuä ka nä kå rogwo twarogirwo nä gå tuä ka nä ngoma tå tå mä irwo no å horo wa ma na kä hoto nä atä icio nä iria twä taga na kä mombo myths icio nä myths na nä ndigwä ciria harä å ndå ona å mwe gatagatä ka maciana na stereotypes yes moitä kä marä a matarä ho yes. Asanti sana twakena muno kunyitanira hamwe nawe na tukigwa andu kwiruta muoyo twiciragia ni mundu urige aria makiunganagia takataka let me use the term sorry mundu muguruku na ndigwiciria ni mundu muguruku ucio wiciragia kwiruta muoyo tondu tayari ona ni muguruku ndiwe kana akinya hau gagwiciria rute muoyo reke tuigwega thabari ka mundu gwitwo Mwangi na nigetha tukiuga why is he an anti suicide ambassador ni karugano karia gereire ni kariko tutaririe oro hanini. Okay. Wambugu Nyarari. Reke nyambĩrĩrie na kuga ati suicide ndĩroraga kĩrathi. Suicide ndĩroraga mbeca. Suicide ndĩroraga gĩthomo kĩrĩa wĩna kĩo kana wĩra ũrĩa wĩna guo. Kana harĩa society ĩkũigĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kana ona mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Suicide nĩ nyamũ ĩrĩa na no ĩthiĩ na no ĩ-attack mũndũ o wothe o harĩa arĩ. Okay. Tadu hakwa toro karona wako ne karaihu to nini attempted suicide maita 11 ya kuligana na ni hinde ndakigiragia kwa attempt suicide nigedire ikorwo is successful so the intention ya mundu agi commit suicide ni ko end their life tigotisha na haha umenye ndramenya kuri orathi tondu ona aria mahurukagio ni mwathani ira ria kinya ona umuthikoro mari cua no hani ni twiragwo atiriri mundu agikuona koragana kana akue oraganite kana hiyo na yurugite eguthie kwa goma ugu hau ni mundu makoragwo matari matuika diversified tutiui na riu ni rikinya riria rikoragwo riritu muno thini wa muturira wa mundu hari ukumenya hi ni ndo ya mukuyu ni gwicuria ndirecuria nigetha ngwe ni decision ile koragwo editu muno tondu maundu maria mothe meguthie na mbere thutha wa hau ndumoi ndoi ni kigiguthie na mbere suicide yakwa ya mbere attempted study 4 class 4 na hidio de class 4 danywire ndeto no ni tondu ni darutwo thini wa public school darutwo thini wa private school na ndariga kigeranio ngiriga thi wega ndirikanaga ndari na max 11 out of 500 and I had position 57 out of 57 so you can see do ni ndaiguire so much depressed na how to need to get na mbere na interview macio no maundu turiaririria ati ona ciari ndikuga ati ciari yakwa nio mapushaga but even the society pushes you ya ireda utuike na bemwe ya position 57 no society irakwira ona ino kama muciari irakwira riu niwe wagirundo ni kiu na 57 ni kiu reka kuma ya niho nickname ogeho kalitwa kale ko muno getagwo gathingo no ni taruthingo uri ruthingo ruta gutiri kindu kingira thuru ruthingo ni gitu gathingo ugo no ekuja ginya mwacemania na twana tunini twa wan turagwita gathingo so kariwa thi gathingo gakari so ngena na the only option kwendo ngenyitona ki ini we hari uri we ni kadogo muthi fulani gutiri kindu ranyita so that is why I first attempted suicide na no dasho kido tukiagio na cieri I attempted my second suicide ginya mauta matawa na macio jugaga reke manyuo ni matawa mauta matawa ni dirigana aginya uri macamaga kuma hindi yo hindi ndageririe kuikia irima ria muci ria mai ni tondu he na frustrations na decide tondu he mwanake tothoma nake no ni akoretwo ikirima ria mai kwao na akihuruka uguo na ningiona ni mari mathina mama ndina mundu getha makinye mwisho ri reke fuate ki reke fuate njireo nejukite kigeragia commit suicide na gwiciria the worst area yari worst I had 2 instances that were so bad. One, I had dad decided to go kuraga mwana. I'm a father of a boy, one boy, 4 years. Hey, the daddy then agiuka na to hiu tuiri. Nagiwa uyo no ndira bakurega gigo. Todo derite
gutiri thakame yakwa ndenda ikorwo thini wa thino then nani ndendaga nani wore kahio kau ndamura nako kau kagi nani njike atia ndiurage nako no mamo ndari kwari wira handu uguo house help no waiguire handu ha hena tumaundu na no waigirire nake mwana na agithie nake ria mwisho ndu riria ndiuru ni hindi ndathire KU funeral home no na hena yithika road na hena ready bypass yes ndathi ndaingira mundu ucio riu ni ndera tuthiurukanga guku thiini mundu witu ndirera tuthiurukanga guku tugikinya kakiria ka cabinet kana ka number 39 ogimwe cabinet number 39 no rukaheane ino ujigere ndio ni ndamwite uria ndirenda gwika uguo ngimwire ino ujigere no Ngai nake akideithia na gushia those are things that we shall talk about because the motivation really ala ni ria ndenda gwika tondu immediately ajire ati we murwaru nduetie tu murwaru kana ki gwikijira he namba ya one of your siblings gakimuhurira ndikimwira we already knew you've placed a booking so akihurira a brother of mine and when my brother came and gushia hata gukura hurite mukuria chiromo na magikihona nurses na ambulance ihautu maita tutu ora ihautu maita tutu tutiere twa kawaida heganya mukariho oni no gukoma ndakumire ngicoka kuhigwa de thiftari no gitirifu ini kiu na nikio kwenda kuga mundu renda gucommit suicide kana mundu committed suicide kana akageria ni akoragwo na that na hau kuma muoyo uingire gikuini ni have been to that point na ni point ikoragwo ejuru muno it's a very hopeless point tondu we hau nigikuo na muoyo shira fight yeah at that time mundu ni aciragia maumirira tondu riu haha kwanja woya kahio uragakinya mwana ni ukoragwo giciria ni wiciragia ta mundu ndio ukoragwo in your right mind acha ona ndiciragia ati hihi ri igikira mwana to uyu nina anijage gukua ri kana no thie njera gutiri gwikorwo ukiona riu maundu makwa haha ni hodera kurikiria maundu makwa mothe na ndarikia kuraga uyu mwana tondu ni thakame yako na nie ndiurage mturira wako ni ukiriki so the last time what attempted suicide yari mwakoriko yari last year yes na riu twi nawe mutarani thank you muno ni gucia rugano rwaku ona rugano very confidential na ni watu ihoka na twashare no turarucia tuteithie andu aingi muthenya wa umuthi ni tondu we ambassador na ngamenya wina kitumige uko wi muoyo nigetha uteithie andu aingi muno bakwa karugano gake na nijue ona mwirore witwe na ciuria nyingi muno ringi tatu he summary kuma na rugano gake nigetha njurie ciuria ndina cio Muthoni akapari takaugaria miaka ya gatoni akaidia jeni atwiraga tiri mundu othe we are all potential candidates ati iruothe no tugerere gatheka thafari takau na gutira makania hari ori kiria kiriho ni ati thini wa society haria turi tha ici maundu ma ugima mwega wa meciria tutiri turamukiria tumoyo uria mabatie uteithio wa mwangi wari andu-ini na umitio andu-ini na gukinyo hau ri ni kwaraniria na andu matiganite akerwo gacira kau toko tungigera no twikio no uteithike na nikio thini wa mindful Kenya wira witu ni ucio na society ni ithiite ikinya ria kuiga andu acio haraihu muno no teithio ugakorwo ati ginya mbeca iria ungitio hihi we ungira mundu ndina mundu witu na ndaraigua na ndirona umithire yake tetara kinyanira yes ukarigwo ginya ukurutia ha ukumuteithia ati wathi thiftari wathi kuria guothe ungithie kindu kia beto bagwiciria awe tugwitio mbeca cigana na moteithio macio makorwo ginya mena goro muno ringi mundu andu marabatara o guthia rehab no kuri andu marabatara o kwaraniria na mundu mwisho uri ungi wa thimu imo thiria ndokira Muthoni ndiraigwa riu twina platform iyo nikio ndakwira thini wa mindful Kenya platform itu iri *702*30# mundu o wothe o hari ari tra provide
platform ya kwaranĩria ya kugeria guthuthuria hihi mundu ucio aragerera maundu marĩkũ tondu no igua akwira we ungirora njamba ĩno ĩrĩ njamba njĩthĩ ũguo atirĩrĩ ona tũngĩkiuga ni ndureke njuge ngona kĩkĩũru mundu muthaka ukiri muthaka uroneka we healthy very healthy ni njamba thomu ni you know ni mundu wina ikiro ciothe ciake iria twiriragiria mũtũrĩre-inĩ no agakinya gutua meciria no igua titene muno ni last year no ni agukwira ati ateithĩkĩte nĩ gũkorwo kĩaria na andũ ningĩ agakora na to niĩ ngeragira maũndũ marĩa ndĩciragia na ndikoragwo ndĩ wika no rĩrĩ wĩna kuu mũciĩ-rĩ andũ acio kũmaruta kũ kwanyu nĩ kwagĩa na hau nĩho hena thĩna ũrĩa mũnene mũno ũmenye twambire tũkĩoya ũhoro wĩgiĩ mental health tarĩ ũndũ very criminal atĩ ũngĩnyitwo ũgĩka kaũndũ ta kau araugaga suicide ũndũ wa mbere nĩ borithi na no agĩgũtuĩra mũndũ mahĩtia tondũ rĩ mũnene tukona rĩu arĩ mũndũ dangerous ndĩrenda kũmũkuhĩrĩria no nĩ ũkwĩyũria nani ingĩkorana na mũndũ rĩ ingĩka atĩa no agĩkora mũndũ nĩ aititherũ eka rũĩ-inĩ na no ahota kũmweheria hau no mwatigana kana nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ ũkuoya handũ harĩa nĩ maũndũ ũngĩmũhiũha kũmũtwara nĩ gwa cibũ nĩ police station no oyo police station rĩu ndakuoyo ta mũndũ ũrabatara ũteithio akuoyo ta mũndũ ũreka a criminal ngwĩciria hau nĩho harĩa tũbatiĩ ona mũtician ũcio akĩrĩ mwega mũtwarire thibitarĩ ona nĩ mũndũ ũngĩcokerio ngatho mũno he is a very wise person tondũ amuoire akĩmenya ũyũ nĩ good deal nake na obviously mũtician maundu maingĩ ni mwanake yake nĩ ngũmuonia na nĩ amũteithirie haraihu that is why tukamũcokeria ngatho tondũ rĩu nĩ ahotete nake gũkorwo agĩshare ũhoro karũgano karĩa aregereire na agateithia andũ aingĩ kwa hiyo ukona noguo Ngai areteithia akinya rĩu kwarĩria andũ na njĩtĩkĩria ngũrenge ohani tũgũka mwena waku wauga wambĩrĩirie the first time wĩ mĩaka 4 na rĩu the last time ũrattempt ni last year thĩna ũrĩa watũmire ũkatempt wĩ mĩaka 4 noguo ũratũmire nĩ kĩu nĩ condition ĩrĩkũ yũkaga kana nĩgetha no kĩrĩa kana rĩu nĩ maũndũ maingĩ mokaga nĩgetha tuone kinya mũhandũrĩre wa andũ ũrĩa njigua ũyũ no ahote kũhandũ pressure rĩngĩ ya ndigano niĩ no nemwo kũhandũ ndigano nĩ kĩu kuma wĩ 4 years now talking of 2022 ũguo my friend here auga mũndũ maya tũkĩendaga kũmaria and when it comes to mental health gũgĩtuĩka atĩ mũndũ na gacinda kagathĩna ka akiri gũgũtuĩka mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki that is a good thing mũndũ angĩigua atĩ wathiĩ kuona mũndũ mathari kuga wathiĩ wathiĩ kuona mũndũ mũgũrũki but Dick Ransford ndiarĩ mũgũrũki nona ndiarĩ mũgũrũki no nĩ ndarĩ na very poor coping mechanism ya frustrations because my academics frustrated me and niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũrĩa wauga nĩ amagogeta ndauga nĩ ngũthiĩ handũ ndauga nĩ ngũnyita kĩndũ nĩ ngũkĩnyita so when it comes to those points ũgakorwo it is now beyond you that is where it started to later on mnyeru hĩndĩ ĩyo ona gũtiakĩrĩ na psychologist gũtiakĩrĩ na psychiatrist therapist ona korwo marĩ kuo rĩ kũringana na kũrĩa amwe itũ tũrerĩ gũtagĩcagĩrĩ aciari ona matingĩciririe ũhoro ta ũcio atĩ no magũtware one therapist one psychiatrist so hau rĩu nĩho ma-maids mokagĩrĩra tondũ ta rĩu rĩngĩ rĩ ũgakorwo andũ magĩkwĩra amenya werĩ niĩ mũndũ ndwĩtwo my mom's brother etagwo Mũirũrĩ nĩ kwĩyoraga eyũragire he hung himself on a sand rĩu andũ ũgĩcemania nao andũ very careless makwĩra rĩu no mimi magũrenda gwĩka ũrĩa mama wanyu ekire anga ngathiĩ ũrute mbũri anga andũ anga nĩgetha anga wĩyeherie nona so then ngĩkorwo ũrĩa ndĩrakora in 2019 ngĩkorwo ngĩdiagonize na bipolar na ngĩdiagonize na ADHD and my depression and bipolar which is a mental condition categorized yes into two okay we have mania and we have because we have both extremes you're either too happy or too low very sad na nĩ maũndũ macio mothe mokanagia na moods cia mũndũ na nĩ imwe cia iria cionanagia your mental condition rĩu yaku nĩ too low kana too hyper both both I mean I can move from both extremes then ADHD your attention deficiency hyperactivity disorder
knew that I didn't so much of suicidal thoughts. I had to go through some tests that were ECTs, electroconvulsive therapy. Okay. Ne currency he kutoka your brain ne ego kaga I think it did and some chemicals trying to balance together maudumasho magu tidoge shiri horo agu commit suicide wicked. But all in all, what I would say is suicide before when someone starts or be we shiri horo suicide abo menye it's about you newe we ni ditajo ni gero atiru de uragani odoa kahiga ko kana ni odoa mutumia actually de uraga go make me to leo ikoro merito makeria okiroria ginya tha ici hana Niguo. na nikyo sometimes hefata ugetirire itana bagu kwenda ri no ginya bede na ugikona ndira kwenda makeria moria ni diedete ado hena gathina. Okay. Yeah. Na gushiria the point ria gunyitania na onirire. Yes. Nyashiri. Nyashiri. Na sorry to say so is that some parents are quote unquote marora gashia na ciao. Marashura kana jereriko. Tu busy muno. Together besha. Tu busy muno together mwira mega. Tu ya kabia shara shi tu the exposure programs shi mawira na ki. Mwana ule niga atige gutwika boda tukamwikia boarding school. Na boarding school kule turamwikia ego deshimani na shina culture cia miena yothe. Mwana wa uptown, mwana wa downtown, mwana wa ku, mwana ule iro na urogine, mwana ule iro ku. And the product area igagucokerera mucie. Product area igagucokerera mucie. Ti product area washia. Yeah. So actually, need to manage how to deal with these children. Deliver that we drop the road. Yes. And that is where most of us have gone wrong. No, mwana yuri interact nake. Menyatiriri, umuthi yuri mwana wakwa okira. Ndio nataina gathina. Engage them. Moods shige shift. Shige shift. Either too good or too bad. Okay. Very clear reason you talk to them. Asante sana. Igikiria kia mwisho nigetha njoke kuri mundu gwitwo Simon. Nirina a strong supporting system. Itondu gugikinya hau ni kuga kuri o mundu kwiraga keep pushing. Nirina andu acio very supporting, including your son. Is he aware maundu maya mothe uragerera? Okay. Kio ni kiuria kiga muno. Kio ni kiuria kiga muno. Na in mental health issues, the lower the fewer the friends, the better it is for you. To do fighting in all the menya gado mweme how as who regulation ni arata but me how genuine ogiokera danyanya cio tukore because I think that is what we mean by a very strong support system. Ogiokera danyanya cio tukore oye thimu yaku uri umuhurire ni ukumunyita na wamunyita ari if you pour out your problems nego kuhe a solution. So me I've gotten a very good support system. No kidogo sana. 3-4 years ago if I need a diamond arata gi no rule ya dagerere modo mashiyole giona and I would like to advise modo dagerera modo mashiyo corona as few friends as you can na makoro mari genuine and keep your life private. Like your next move at the so I have them in for example in my immediate family. I also have that very strong support system from my son and from the mother. Yeah, because no matter or despite a very good support system. Then the other point is if you're employed, mama during a strong support system and you're suffering through these conditions, it will be very hard for you. It is upon you Muthoni, schizophrenia, do you think how hafatarainie riu ukathi ukariria mundu waku uri kwandikite then kwa kamwira nie ngoragwo na condition ino nigetha makamenya ria ndimukenu muno riria ndiru muno how to handle me. Okay. Nirona hagiriire uko najira nene ni my bosses
two of my bosses and my headmaster monitor in a good way ni dagitari wa Chiromo dikani jitikireti okuweta retoria yake etago Dr. Frank Jenga ule wa Chiromo alia Ravington na my bosses ino dite nani ya dabanirie na Dr. Kigamwa wa hospitali ta Oasis then githikwe na Dr. Jenga yeah so na my supervisors nimeitwa ni Dr. Jenga magikarathi makigeria ku discuss ndikana my boss innocent ni ajore yatiri John niko kura gutura Muthoni na gutura kamera cia Muthoni ndadura tondu mento health mumenyete tura titori ogiona ati mundu ena plaster umenye mundu ucio ni guoko ku rigi ni kurarigitwo gukauneka kana oetwo anywhere bandage mental health ikoragwo ina thini na ndire na kiundu ungihota kumenya na gukunja ati mundu ucio na mental health ona so nige murani utiri hadu aradura ayuri ona igamwira so no ginya magi okay nigetha maikare thina dagitari ameria atiriri ino mental health ino uturariri ADHD na bipolar ni na mundu uyu abehavior o na mugigeria ri no mote kumutwara through gashira kaka nigetha ginya one production yake avire korwo njega two ahote ku recover from whatever they are suffering from na bado ahote gukorwo na peace thini wa yes wow nakigeithia kumugura mwega muno maranta thengio muno na thengio ni ku come out na kuyaria na gutuma andu aria meho unfortunately tamenya andu ingi makoragwo hau no ruo nao aria maramuthikia makauga kubetwo nie ndi hau riu ni njo ndirariria makirima andu ingi muno aria maraigua ingi mareciragia mari bururi-ini wao no ni mona onao matiragera uguo meraingĩ tugiuka mwena waku ri rugano rwake ni rwa encourage muno na gatuma thome maundu maingi muno na ngono uria riu society tritaga andu tacio maragera mental health auga tiruo no icirie ni ruo aragera ni mutura ibaniki no akigwo na gutituragwo ta twire uria riu njira ya kuhandu guteithia andu taya tondu hindi uria koguo ni ukoragwo we ta riu hindi uria ndaringi kuikiri maria mai mundu agigwita gwite mwangi ni uko ndungeigua ndukoragwo we hindi kwambia gwika uruto ucio ri wambagia gu connect na spirits of the dead so with the spirits the living spirits you start detaching the moment oganero ukuyurana na wabia ku make those steps wabagia ru ukoro na attachment na yes ubona mundu na gukwa geria hihi gwika ati go save ikoragwo hinya muno and at times that's why you see when people who are committed suicide ona gwishuria digikora mundu cio ni nyitete handu hariku ni arageria kuga koroni age option adagia proceed tori muko cio koragwo ringi unyititio arageria muno kugiririria connect aigire na those spirits hako hari maundu meri marathie through we guikara na gukua okay thank you tondu riu ri ndanyita andu tacio mena thina wa mental health we gwiteithio na ni thina it means you ona ni aria me hakuhi nao it is very true ugoroga Muthoni you see to mental health ni cionanagia na njira nyingi taru ni njui mundu anakorwo ari akiuta wira wega muno no o rimwe ndarenda nginya gukira thi wira agatiga wira agatiga gwithamba agatiga nginya kwimenyerera we mwene uguo ngimoyo menyerie ngiri itatu ri riu ari korwo ari gacira kau no angitangirwo na ihenya ri no ateithike nikio turauga andu aria mari hakuhi nawe muno mari arata aku mari andu a family yaku ni andu afata kahinda-ini kau muno uragerera maundu mari urakorwo kigerera tondu riri ni tufati kuoya ugima mwega wa meciria ota murimu uri ungi othe ungikorwo naguo twambe tutikire urigitani wekuo ucokia kiuria giaku uteithio wekuo wa miena mingi no andu aria maguteithia na aria magukuerera na gacira karia magukugeria ri nio magukorwo makidetermine ria mwisho fiu kana outcome iri korwe hana atia niko turuga atiriri family and friends taru platform yo twina thini wa Mindful Kenya ni andu aria turamenya wega fiu tondu mundu araguteithia ni mundu arakwendera wega muthoni na aratatio the makwendagira wega na onacio maraguteithia to nginya makorwo makimenya niki mareka uguo tukauga hena platform ya kuma connect na experts
ya connect na andu mohegereire na tutirenda nginya ume kana wi Nyeri wi Murang'a wi Kilifi wi kuria guothe ungikorwo tutirenda ume kuria uri na tutirenda uke wabici turenda uhuthire platform no thimo yaku smartphone thimo ya kabambe nigetha unominate mundu kana we mwene niwe uraigwa na uria ndireka maundu thiku ici ndirathi na njira iria yagirire ona nginya makinya suicide no gakora riu bara yothe ri ihura irekagirio mwana irekagirio mutumia ona aturite na inegene ritaramira mundu undu ucio ndarahana gogo no hari kaundu gake gacenjetie muno nikire ya maundu ndangigwitinia ndamakiria ati mundu ni ikaraga thi agekeranga koja ni very common ni imwe ya maundu maria tuonaga muno mundu itagwo self harm mundu ucio no suicide bado no self harm no ni really extreme no uyu nake arageria gwika anything na ndaigua ataraigua ruo hindi iyo aca na ni agwika maundu maingi akigeria okuona kana no ehere no ndaramenya gacira kari agerete ni kumuthukia karamuthukia muno makiria ugo tukauga connect mundu tocio na ithu thini wa Mindful Kenya tura create awareness this week tatuire uria tufatie gwika mundu ucio tu thini wa platform ciothe cia social media Mindful Kenya Facebook, Twitter, TikTok, Instagram kugu guothe ona email watwandikira ni ugutuona no muno makiria njira iria huthu muno ri thie thimu-ini yaku hihinya *702*30# wathie ri ni ukwamukira motungata mental health urigitani mwega utangikirwo wega uconnect na customer care na makwire gacira karia tukugera na nigetha uteithike na Muthoni wega kugeta atiriri ngugite hau kabere undu umwe uri ugiragiriria andu guthie kwamukira morigitani maya ri ni gwiciria horo wa mbeca platform ino ni ciringi 500 tu urigitwo nginya riria ugacokereria muturire waku na gwa kahinda gaka ri thini wa platform iyo urihire mundu ucio ciringi 350 peke yake wona wamurihira icio uhoro ucio ni twamuerera kumanagia na hau arigitwo ateithike o haria hothe angikorwo ari twaranirie nake tumuteithie nigetha acokererie njega tondu warire Simon ni nyonete aciari ona riria ringira ureka discussion ta ici ukona ringi ni murio wake niguo taka thabari gake gucenjio yambiriria haria hacenjio cukuru no aikona other factors along the way ugakora muciari mwana ni ekondu muna riu aciari matigao magitigira kwariria mwana uria ndagekengero yo ugakora nitakwihithana ati ngumwariria eke ou ngumwika riu guko kwihithana ku no yo riu njira ngona ni njega tondu githe to kumurifa ni kumurifa ona nwega tondu tugaga atiriri thina wanariririo keheri-ini na haria andu maraigua mehokete ri mundu ucio ni ateithikaga muno makiria koguo platform ino ragute ona no tuteithie John andu a family mataratinda makimenya na makirumirira muno tondu kiria twikaga tunyitanagira nginya na mahoteli ati handu hana ithi no tuthie na tuikare na John na tumunyitithanie na expert na marie na ateithikire o hau oguo gutuika anonymous ni undu mwega muno hari guteithika uhoro wake wogima mwega wa meciria oguo ati andu othe mangikienda kwanikwo riu privacy ni riu nikio tuetie uhoro ucio tuko kumenya atiriri kindu kimwe kiragiriria andu mariririe ni kuigua ati tamaroneka muno ndenda udare ndeka *702*30# riu yanjira welcome to Mindful Kenya please enter your name to continue riu ni ritwa ria kwa gwikira aria githungu kana riria ndekira charity yakurehera atia please set a pin for your account iria huthu ngiririkanaga okay na ndarikia mau enter your pin again confirm na beto please selection of an option below family and friends wellness check wellness checkup my account Spark Mobile correct maundu macio mari hau ri umuthi ndiatwaririe family and friends tondu no kiuria kiuroria kia unyitaniri andu acio maguteithika atia iyo ni option number 0 family and friends hinya 04 stars igakwira atia iranjira return to menu enter name no ucio reda ateithike ugo ni kinyari one by one
ucio no warikia kuikira details icio ri tukuhurira thimu tondu ni watwakia na tukuhurira thimu already no get in contact with us oguo ri platform ira provide kaundu ta kau kati hena hitho njega muno ya kuroboia mundu ucio na kumutangikira hau ni hega mutana ikarite nyuma na atongoria teti haha na ningemerire tukona ndereti ino no mwatuhe karugano ka areja balcony ni akiona mundu wambata mabati ni endaga kuikia riu nona ni twitigagira rimwe no mukayurukire eikie ni hende ya kuikia riu ni ndona njira imwe njega ya gugika atia okay thank you so much karibu ni kogwo monete riu undu uyu ni wingihite muno nditeria guthomaga ri inanyonagia makiria young adults iyo ni mbeu njithi miaka iyo ya miaka ya mbeu njithi guthie na iguru niyo murumari affected na maundu maya mathina ma meciria no wikire horo ucio mukoni niguo kuri in fact na ona muno makiria ri especially in bũrũri wa Kenya arume ni mara affectwo na gikiro kinene kuri atumia ni tondu generally mundu rume ni mundu wa kurehe solutions no ni gukinyete handu makorwo matena solutions icio iria fati ukorwo yakeigwa ati ni aratangikira family yake ni arehingia tu maundu ria muthuri afati ukorwo ikinyaniria ake atirio ni muturire na akaga kuri angiteithikira akajia kuyaga akajia kuimena mwisho arika atia ndarithika cirakaria kagirire orire njohi-ini orire thiini wa drugs ecirie hihi kwiruta muoyo na maundu ta macio koguo na thiini wa gitaro kia tarugia central kia Mount Kenya turarua no horo wa njohi na dawa no mbere ya njohi ri no ngwire mundu ucio ndambiriirie na njohi ambiriirie no ndu wa mutindikiriirie njohi na no ukorwo anjiriirie undu mwega undu fan na arata no agitindikiriirie kuri njohi Mwangi we wanekora hau ukigua gusi help kuma dawa-ini na njohi ndanekora hau for a long time tondu thina wa drugs kana thina wa njohi njohi ni kuheaga kindu tugwita a solution o ya thaici peke yake temporary kahida kani muno yatumwambie kuona maundu ri maundu kumberi kubeti moru ugo ndireciria but the moment ugiukira rucini wisoba na wina mathina maingi gukira maria urari na muira because aikona ni finances bi onora na ciori no hathiro racinywa rubete time gukireri kiria kirakugiaga ri kiri oho plus the no wa njohi ne hirari uri oho na that is agobana sema na that is odo affected the youths aitu muno tondu ni muno ngirora organization central the various areas to town ko and especially kule na colleges ni kuona level ya alcoholism thini wa koduko iguru muno na nimo mwana ucio no korwa beri ili hado tari ka fan ayakiona so now ginya hii ndore maberiria nao ri tondu them they could keep up with a bit high end liquor ejo hiria duwe atigitwa nywage tutu tutaka tu illicit you see and now mwisho wa mwana ucio ri ugukorwo wiki so definitely uko frustrated ada kirathi adore kirathi yake they are no longer there mwana ucio gwikata depression I get into depression ile aino kali ashari mwana gata ni carelessness na no twakwira kandu kabikira joy wethie umago kuwitu so now no akigata mwana ucio na ni wamurehire thino wamuigata thiko nikyo uruga zo gwa ringi mwana tosho ni athie and we lose them so it is possible ni experience it yes no dia kwa ile solution at all joy dia ile solution at all na onero ritu na matu irorera ni no dimere joy no mathina ngikuongerera gutiri ni mundu nyute johi kuma 2005 reform 2005 all the way to a bit of last year I can say johi gutiri solution on emo irehaga actually johi irehaga misjudgments irehaga maheni irehaga ugakorwo no make decisions study sounded no gene ugwika kiundu gike tondu andu njohi ni makwira gatwiki uguo but at the end of it all you'll find that it has actually worked against you yes okay udani ni wega tugia tiriri uduria fata muno ri
nituoya andu acio na wendo mundu ucio uragerera maundu maria wangikorwo akigerera tondu reke ngwire no witikie kana urege nginya mundu oete maratathi ni ahonaga uteithio wikuo aya meragwo ni aguruki ni acio tuhuthira ritwa riu ri acio metagwo aguruki mundu ni ahonaga na no kindu kia mbere tondu mundu ucio ndiona ni akigeire giko angiakuoyo na wendo ri no guthie na mbere athuke uguo twambe tumwende na njira imwe ya kumwenda nikio turauga hena uteithio wiho na ikorwo ndurarihoka hau kabere na ndaroĩ ri riu ona muciari uthinikite ni mwana ni amenya kaundu kau hari muciari wiriga gutuhurira thimu agitwira horo ni mutumia atwire horo wa brother yake ari onyiri agitwira nake akirite uguo ndare arekerekereria giko no ndararia na mundu ucio ni acenjia ndarenda association nginya company ri arari nayo uguo na ni agikire wega ni kumutangikira na ihenya uguo tondu ntohotete guthiga thabari karia twambiririe makinya nake na eventually turona acenjetie na nia na tutina nganja ateria mwisho biuri ni ari twika ati ni rugamia na cokereria muturire wake wa mbere tondu utoria ngui haya kabere every human being kuri kaundu karia tumwe nako ona mwana ona ungikona ciana ithatu Muthoni kana inya o mwana hari kaundu karia uyu gaka ni gake ona ungikora gekitwo mucini uyu no wikire nginya utari uramenya na uguo niguo mundu akuraga na riria herera kaundu kau nirio twanjagia kuga nikiki na mundu ucio tondu mugaru wa ugima mwega wa meciria ti kwaga meciria ni kuhinyiririka o kwa meciria macio no mundu ahinyiririka ri tukumenya ati ni ahinyiririka niki areka niki turona niki turaigwa kiuga ni maundu mariku macenjia uguo twamona na ihenya ri ndukireke tumutangikire nigetha tunyihanyihie uhoro wa maundu ma suicide tunyihanyihie uhoro wa macio maundu ma depression na andu kwiyaga na kuona tamatari fata tamakinyite mwisho niguo uteithio wiho munene muno asante na nigetha twaririe ringi muciari ucio wi hau kana mundu ucio wi hau atana kinya hau rauga the stage ria atangikwari controlled ringi mongi no twire through your own experience maundu maria we wonaga macenjetie ta ndiona we very smart wohete taiwenga hindi uragera maundu mau ri na hindi uraigwa kinya kunyua na kurira njira-ini iria itagirire ri ni gukorwo ri uguo smart uguo Asha na kaundu ga sequence gafuatana kwaga mibango kinya ndithambaga kinya nduraria so ni ndehingagira nyumba kuma Friday ndaigerera kuma Friday ndehingira nyumba ngauma mathi nona kiateka magiriria moke mahure murango ucio ginya mahure na mathano ndingihingura because at that point era grone nie na ni mwenyewe na haikode na johi tore ndani ya johi gorona mzinga we haha that is all I need nona na kidu kiria gitumaga guthio gwori ni tondu already ni we distance it from the reality kumana na maundu maria mama marathi na mbere yes ja kuwa at that point they were depressed at that point you were depressed na no ngigua kanyemu ugo ado hago gogo okamaka tondu we in depression suicide thoughts are racing nicio ciratengania akilini all those things so it is a number of things na bado kikari rais wana mudu yo uma ogo generally no ni a shift kuma mweno oria ginya mweno oyo in terms of their thought process iyo yagiro ndo gukorera darat nyari karaga shokia agika process ogiona rimwe mundu akoretwo ari haha but all of a sudden kora mundu ucio ni atwika too good that person that might be kaida karia arafanga go commit suicide to ni akorwo naka no to riragira yatwika mwega all of a sudden yeah all of a sudden ugitwa korora investigations cia adware rigimora gitu homicide and all that there is usually a mark atiaga beteteno ni ratigirwo hau you see so for them eka undu kuona no kwira hizo leo hata ni mimi napika na daregeta kuruga the moment mabia ku kweka teke kaundu takau
the best thing gwiciria ni kumarifa kuri this support wow. group Iyo ni njega muno. Yeah. And number 2 gari unienda kuruga. Muraruga gari umuthi ni yokera ni kuruga. So but still ukothomete tundu turatarire tu series ni abithurite kuri society dare thaba and then kaundu atari akaruga arenda gwika. Yeah, performance ile ni reggae performance, even hagikoro ni mundu married, they are no longer interested in their spouse. Mundu cio then agakorwo withdrawn ndaenda maundu maingi ndaenda ngano nyingi wakora reggae ukimuhurira thimu yake most of the time off. Yes Nona hoi arageria uria angihota kwa ku interact na the outside world tondu werenda in that ka dark realm we reda cooperate na hau ehithite na akiriete world yake kihinda-ini kio na ni kaundu interesting muno tondu tiundu muda shajagia na muthenya umwe ugikarania na mundu tocio tondu no igwa tora ni either your family or your friends your colleagues ni o kaundu ekaga gacenjia niki gacenjia uguo wothe na yuli we ni ukurigwo ugwika atia tondu mundu ucio mugaru no ri oroiri hari undu wake utarathie wega o rimwe no ona signs o rimwe no arigwo ni ndenda kumuteithia no ri ugwika atia reke tuge Muthoni uguo tugire ati wendo ni kindu kia bata muno uria kumwariria uria egucokia endaga kihane ningi ta uramukuma arenda wendo muingi muno kahinda-ini kau na ona gutiri mundu wi kuri uri ungi na nikio itugaga undu uria mwega ni kuhigania ati tokinya handu hau ri ukathini wa platform teno ukathini wa Mindful Kenya wira witu ni ucio na nituhigiriire na ataramu aria twina uri nikio turauga ni ona ndiri mutaramu wogi mwega wa meciria Muthoni no ndi barothi wo horo ucio tondu no nyende muno tukiuma haha thini wa studio no tugicamania handu hangire turiaria ndeto ciagiriire na no urigwa muturire wakwa ni urathie wega no hari andu aingi muno marigacira kau ga kuhinyiririka na utugi atiriri tutikumatiganiria ta society matigaikio na kuunja reke marehwo hakuhi let them get on our platform tuga dial star ni muri namba thengia wa ku dial star mundu ngimukinyira thini wa platform iyo ri tuga no matone Twitter, Facebook, TikTok, YouTube Mindful Kenya na iguru ryo ni mahure namba 020 0720 asha 020 dina 07 neri ya wafishi 020 790 90 95 kera rege na line 020 yes 790 9095 kana Mindful Kenya platform genda ko inbox karugano gake ka briefly haria Mindful Kenya kana kamura ta wake yes ona ho thini wa Facebook thini wa Twitter ona na beo anywhere and need to get in touch. Asante. Dome message shiganona. Nice topic. Hakika watu wanapitia magumu ila sio sababu ya kujitia kitanzi. Ni vyema kugawana shida na mwenzio ili kutafuta suluhu. A problem shared is half solved. Like pia finest. Asante sana Murugi. Job, wonderful show. Iko top leo. Mnaka mko na furaha na mnaongelelea topic jema sana asubuhi ya leo. Say hi to our guest today. Nice topic listening. Amazing. Demara fatara gai nigetha meruhirio meciria mao matige gwiciria oro gwikaga uru na gai agetuteithie. Only God can help a man resist the devil and thank you for bringing those guests mako marikionereria kiega tukirungarurire asanti yondomereria Samidi Samist Pius Mwagidekie na yake kuma Kenyatta Farm auga ndimugeithie muno a nice discussion na rero wehe hinya fiu thie na mbere na kupasuna gwika na kurumira ndukerute muoyo niguo ndirero na ndero ngugeithie muno Irene Biro kuma Githurai 45 asante niguo kuhe kanya ndagika imwe tukirikia half a second nigetha turikiririe riu direct na ni tugwethana muga mweri wothe ni wa create na awareness niguo tatwahutio hani kono tuthie na turike tumenye beu jide aria mene ciana miaka uri class 4 kimenya horo wigi suicide rona ni mundu munini muno no ru ni society ria kihana koguo kanya ni gatwambiririe nawe okay thank you muno thank you so iginyo ndo agutwita so much to discuss tukona
na discussion ya topic ino na ndituguthie na mbere na tutikunoga ni any time mureda tuke twariri horo ne gwariria na ni my parting shot is kuri eroreri yaitu mundu ucio ra commit suicide leke tutie ko generalize tu ibete ni andu 500 meuraga ni andu 1000 mundu ucio wa commit suicide god forbid no korwo ari mwana waku mundu ucio wa commit suicide no korwo ari mutumia waku kana muthuri waku no korwo ari muciari waku kana korwo ari relative or even your boss even when it's a neighbor ko affect sure or even a neighbor ugo delete ya mental health na suicide leke tu me embrace leke tu tigane na myths icio cikire thini wa society tumenye ati uyu ni murimu ota uri ungi na tutikae ku discriminate adu aria turona hihi ni mara suffer from these mental illnesses leke tu ma embrace leke tu manyite na leke tu mateithie na ni kole yakwa kuri even the public even to the government is to help such bodies create awareness share mental health illnesses gainejo gaivitu ne guturathima ogwerorero itu ni thegi muno ndo akahinda kaumwa mwatuhe na no tugushemania. Asante, God bless you, we wish you well. Thank you. No thina mbere kuhunjia horo mwega ngo dhahabu igeragerio mwaki na rugano ruru rwa dhahabu rugatuika riri no guteithia koguo thina mbere kuruta wira mwega Ngai akugitire na akimenyerere family yaku. Asante sana tukirikiriria. Thank you Muthoni. Njokerie mwiroreri witu ngatho muno ni gutwana na ithuĩ thĩinĩ wa kahinda kau na njugi atiriri kahinda ga kuoya uhoro uyu no rituri ni gakinyu na tutigwitigira ringi riu tugutako uhoro wa mental health kuma o mundu wothe na njira ciothe iria ingihotekeka na tondu riu nitumenyete ati no tuteithike ri na no tuteithie andu aingi riu twitikire ati we wina uteithio ungihe mundu ucio na mundu ucio ungi no uteithio ungikuhe na njira ya kwaraniria na njira ya gucenjania meciria na ningi njuge mundu ndagakue murigo wa muturire ari wiki tondu andu ni marehingira na mathina makageria guciria uti undu wa mundu umwe na no man is an island na muteithio monekaga ni kwaraniria na nikio turiho ta mindful Kenya ithuĩ turumbuania no horo wa ugima mwega wa meciria tunyitirire andu ari othe hihi mangĩigua mahatiririkĩire na muno aciari ndimahe mwĩhoko ati ciana ciao ri ni guteithika na nituguthie na mbere na kumanyitirira na turiho ni undu wa kumarumbuya na watu taringiri no turioka twariririo horo. Thank you muno asante sana. Na bade gakire twacenjeretie na beki ure rura athire through page yakwa ya Facebook ni rekire wega muno na no ukinyire wewe hau page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari mona wa Facebook na no kihuthira itu @Muthingi TV nigetha turunge society thu twike umo gya gutherema na ni thengio ni gugiuka uguo muri ukirutire wira muingi na ke Ngai akimuthie mbere twacokia ngatho twathoma maundu maingi mege mainie na bata wa muturire waku uria Mwangi auga ni ati we niwe ukuwite we niwe ndereba we niwe mwene gutwarithia muturire waku no ri ungienda ukire na matu ni wakeigwa Ngai ni athie na mbere na gutumenyerera ni hau niho ngwikira gaturumo ndereti itu na tabarĩra itu ya igagũrĩro hau cihandĩte wega thaa-inĩ kahĩtũkia ndagĩka 4 cia rũcinĩ na nĩtũgũcemania mohoro-inĩ ma thaa 7 tidai thayo nake Ngai atuĩke wa kũmũmenyerera na inyuĩ mũkĩgeithanie Mindful Kenya na nĩ asante njokere star 702 star 30 hash iyo niyo njĩra ĩrĩa ũngĩteithĩrĩria mũndũ ũcio wena thĩna ũcio tũgĩ create awareness tũkĩregana na andũ kwĩruta muoyo njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Asante sana, God bless you, bye bye. Thank you.